Uyukia wa ũrĩmi wa marigu kaunti-inĩ ya Busia nĩ njĩra ĩmwe ya Aikari kwĩhũra njeki kĩwonjoria na oho mweke wa kwaga kwĩhoka mũmera ũmwe amu tĩri wao ũthimĩtwo na ũkoneka nĩ wagĩrĩire mũno ũkũria-inĩ wa marigu. Miezi 9 ninazaa mkungu kama hii. Mwaka mmoja na miezi miwili wanakata ndizi kama hii. Sasa hii ni organic. Si tissue banana. Hii ni organic. Tunapanda na mbolea ya kuku, ya ng'ombe. Hiyo ndio inaitwa organic. Magĩcũranagia njĩra cia kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi ũyũ no mathingatĩtwo kwaga kũgũa gwa ũrĩmi-inĩ wa mĩanga ĩrĩa thoko yayo bũrũri-inĩ wa Uganda ĩthiĩte na mbere kwarama. Tunashukuru kwamba leo hii tumekuja kujifunza mbinu tofauti na zile geni za upanzi za mihogo. Tuko na pia mbegu zile ambazo ni za kisasa ambayo inatusaidia pia kukuza mihogo, na pia tumepata elimu kuhusu kuongeza udhamana katika upanzi wa mihogo. And I really must applaud the fact that in today's function, there has been tremendous good response from the people. I think for the first time, you have got more than 20 schools which have come here. In one of the sites, you have seen that over 1,000 children have gone to look at what's happening in terms of horticulture. Ritana rĩrĩ rĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya monanio marĩa marahanĩkaga thukuru-inĩ wa ũrĩmi wa ATC kaunti-inĩ ĩno, arĩmi na anyiti itemi makĩonania maciaro ngũrani na kwĩgwatĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩkũria wonjoria. Ninahusika na kilimo ya malenge na pia tunakuza njugu ile ambayo inaitwa kweme ama oyster nut, na huwa tuna process malenge na pia tunapatia watu unga kutoka kwa malenge ambao wanaongeza kwa unga ya ngano wakitengeneza chapati wakikula ili kupata lishe bora. I've learned how farmers feed their cows, how they start preparing in vegetables, how they start preparing their land. I've seen how they feed the fish and how the fish grows. Monanio maya marehete hamwe arĩmi a njugu, mĩanga, marenge ona arĩithia ng'ombe na thamaki na angĩ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaũra.